Kuria Mathira county ya Nyeri twarie ndeto ciakuo amuguku nikuo mathurire Kameri wa St Mary's gokoro ari MCA wao thutha wa uria wari MCA kuo gugituika mubunge wa Mathira yothe no egwitwo Mheshimiwa Eric Wamumbi na uria wari mubunge wa Mathira gugituika deputy president wa bururi wa Kenya niwe Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua yaikio ikagia riege akiabata na riu Kameri wa St Mary's agikiabata na agithurwo arita MCA wa Konyo Ward tunake guko studio twarie cia ukuria wa itura riri SMS ya ciuria na bane 2248 odumo na mawoni mundu agikorwo enamo. Good morning Mheshimiwa Kameri wa St Mary's, habari ya asubuhi kaithika rucini na karibu sana Inoro TV. Thank you muno kama wakang'ethe njoketie ngatho nyambe njokerie Ngai ngatho ndu wa gutukinyaniria hau njoke ngucokerie ngatho na Inoro TV ni ukorwo ni wanjita muthenya wa muthi na thank you muno ni guka ngogoyo haria honi haria Rware twakenire muno no kiona tuli andu medete ageni mete Konyo Ward niho dauma ndatiga baveta wodaini wa Kameri hau kiama bara handu hetagwo Kahulo Matiraine na mutumia akwetagwo nyina Brian kana nyina Mahatha. Asante thank you muno nyina Mahatha na thank you ni tondu na eno wagiukire igongona riu ritu ria ngogoyo riari riaga ni ria thakarire nundu wa hi mundu takuwi tondu ni ndanjiri gukuigua tugikugethia kuria radio-ini wimwe wa Shabix ahitware matuikete riu atongoria tareke nundu wa mundu takuwi akomenya makeria Kameri no Kameri thengio muno no kolege makejo Kameri wa St Mary ndio wa gukode Shabiki wa Inoro kuma riria mwambiririe FM ginya riu twe TV na thengio muno nie ginyeta hu ndio wa Inoro na angimeta gwa koiwa Mudavadi ni MCA angimweta gitawa captain no MCA acio the tukinyite hau ona kuri angi acio muka viwa Kayole makinyite hau ndio wa Inoro na Inoro TV na Inoro Radio Jeta. Kameri aciarirwo kundu gwitagwo kia Mafara githomera kiani materine nasari kiani primary githie Kenyatta Mahiga kuria ndari mutongoria wa rutwo githie kiagatu fecha hanini gioka thibitari witagwo St Mary Lang'ata kogo cia twamenyanira na andu aingi ngiruta ira guthambia ngithoma gioka ngitwika murigitani kuo thutha ucio ngiuma ngicoka tumutumu githie guthondeka na ku thibitari etagwo tumutumu na ro KMTC regi andu nimekumenya to ndari mutongoria wa rutwo riu ngwiciria hau passion yakwa no he umiriire horo utongoria na niho ndakionire anga nongerie uteti na ngikingira nominations cia kiama kia UDA na andu magicoka thutha-ini ngithurwo na ngwiciria ni njokagia ngatho to ngwiciria ni ndari na gicunje kinene gia kura 80% thini wa county ya Nyeri. Naguo thank you. Ogwo kire yaku ni uhoro wa gima wa mwiri. Ni ugima wa mwiri. Ona ndari in charge thibitari etagwo tumutumu ona ngwiciria athikiriria sorry client yaito meko ni ngwiritwo ni mundu etagwo Kamau emergency ate gwikirira alwaru atumutumu Inoro muthi ngwiciria ni maramenya ndari in charge ko mail surgical na medical wards riu andu akonyo magithia ati nigetha ugithurwo kuria Konyo ndathire nominations ya UDA na ngikihotwo ni mundu etagwo Eric Wamumbi na twari andu aingi na ngeithio na murata kwa etagwo Sara na ngitwarugamaga nao no nirio Rigathi wa Gachagua akinjirire kono no he chance ucio agitweka MCA na ngigitikira andu hagutinda ngithie kundenda guthie independent na kama ugwire loyalty pace ugithikiriria munene waku ringi iria uga loyalty fidelity maundu macio at pace tondu ndamuthikiria na ngithie na mbere gwikira wa Mumbi no MP witu MCA agitikia MCA na Rigathi our deputy president no wari MP wa Mathira nigwiciria mabata ni akionire ni kiama ni kiugire kina vacancy ya gitikia MCA Konyo wa Mumbi Rwabate ona kiogia kiake noguo mekire riu nirio ndake applyire na ngikiheo tigiti wa UDA gicoka andu magitikira guthura na ni njokagia ngatho muno ni undu wa andu akonyo ni kuhe kula icio ciothe loyalty pace
wewe example njega muno ya loyalty. Haya riu andu akonyu maguthura ri ni ukiri maundu wa mereire ukumekira kana ukumatetera kana ukuhangira muno ni timo maundu macio ngukienda tukimenye maria Kameri wa St Mary's eta MCA wa Konyu ward ereire andu aya. Thank you. Konyu ward hari eri muico-ine wa Mathira mwena uyu wa Kianda tugakenda wa Rami ni kundu gutoikaine na ukorwo nginya Rami no tukiuge thengio muno tondu at least hindi ya Rigathi wa Gachagua ri MP nirio turonire Rami ya mbere. Konyu ni kundu gutari mai na nikio ringi ndindikite maundu ma mai muno ni thiete nginya na andu ta Kaledodo Huruma Water Project gamatwara kwa gavana na tukio milioni 4 na ningero nyongerere 4 cia mwena wa county ward specific projects ingituheagwo ni gavana Mutahi wa Kahiga ni gavana itu mwega nigetha andu acio manyue mai ngicoka ngithie kwa Mawasco tukirikanira ata tuku rehe miberethi nigetha andu nginya Tagatina matari mai miberethi yakinyire handu hetagwo ha Kamondo mone mai ati mugethi kwa Mawasco Mawasco ni kambuni ire heanaga mai Mawasco ni Mathira Water and Sanitation Company iyo niyo Mawasco ya Mathira tukibanga na MD Gathogo uria tukugugula miberethi ndaheo mbeca cia ward specific project ngetha andu ta kugatina matari mai andu akahara andu akia mabara andu akieni andu akundu gwitagwo Njoga kana Kiangi kana thutha matari mai mone mai kogo ni geretie muno gukinyira hana ndina good news tondu ni Joetana Waters ni gutwakira githima borehole haria hetagwo Kieni to no njirigite guthie kwi mutumia watuhete handu twake borehole wetagwo Gakwena no gucoka gwake Kiseria tondu ni handu he iguru kogo wodi twina thina wa mai muno na ningi andu ni mathurire ni undu ndakiri murigitani kogo ndi haria ndi county ya Nyeri ndi committee ya health twina chairman witu etagwo Kawajiko tuguthie na mbere honorable Kawajiko ni MCA wa Muiga tuguthie na mbere gurora ya andu aitu uhoro wigi thibitari citu tondu ni ndanatuika in charge na ndana thondeka na thibitari njega ta St Mary kana tumutumu na nigwenda na thibitari cia public ikorwo cie na maundu ta macio ningi ni ndereire youth ate negorora guragana merio tobe choka uhogima wa mwire nigetha Kenya ndikane ate next tuguthie youth no mathina mari kuwonete mari thini wa thibitari cia muingi ukiringithania na korero imire thibitari cia private kucia thibitari cia private thina cia public thina ne nginya wagi wa mbeca iheanagirwo haria budget-ini na nikio turahinyiriria muno budget twi committee tukenda tugairwo tubeca tuingi tondu thina wa thibitari citu ni nginya dawa gutikoragwo muno bica no wirirwo thie kwa ng'ania tondu Akaratina ni moe haria meragwo thie uhurirwo bica labu no wirirwo thie uthondekerwo handu hana nikio turenda maundu macio tumacokereirie ona committee ya ugima wa mwiri ni tubangite timetable tugucerera mathibitari macio nigetha ona tukiigwa ikaya ria andu acio good haya reke tuthi kwa youth na we ona ukirimo youth ndirakona we mukuru muno by the way na youth ritari ni yathurwo kwa uingi muno ni twathurwo kwa uingi tutingegwatia kama na unjitikirie umuthe ni Friday gagwitaga kama ni sawa ni tutikageria andu arika ria ku Friday tukagwita kama youth gwitu gwiciria tungirora wega na ndiwa committee ya legal affairs thini wa bunge ni tukugeria kumenta ciana citu kuma irio hare hanini yuthi itu kama une guthira uria kurathie na mbere na kiro na tukinyiriirie bala ya kurwa na njohi ya itagireire na fangi kogo ni turacirwa muno na tugathomithia andu aitu aria mena bani andu aitu na ni mahetwo license tukamonia njohi iria njuru nigetha makirute biashara njega tukinyitithiretio ni tunyitithiretie undu ucio wega biu ningi tukamenita mundu tekuhota kurikia alikia form 4 tekuhota guthie marks njega gwitu ni tuli youth techniques igire ni tuli Karatina Vocational Training College na ni tuli getagwo Gacuku Youth Polytechnic ni tuthiete kuna committee ya education na gavanga muthenya na tugathie tugeta youth aria mariketie form 4 tukamera kothi iria mangika nigetha no ko ni guthie ku kwa boda kana gwaki wakona ka kothi wenyitire na tugagutara uhoro wa muturire witu o tukigeragia kunyitirira youth iyo ndikaingire dawa-ini cia kulefia na njohi ko negeragia muno
na ngoretwo ndi mentor to ni ngoretwo board-inĩ cia cukuru ta Kieni cukuru ureka wega na ni thengio muno Kieni primary uria ciarite Kieni secondary ireka wega na thengio ni ciari ndo wa board yetu Mrs Gary ni wira mararuta wega ngathie nginya ngataraga ciana icio irio nini nikio ringi andu monaga ringi ngithie ngiheanaga mikebe ya geometrical set ti mikebe ngoragwo na kiria nayo muno na bata muno ni kwaria na ciana icio tari aria maraingirire form 1 ndirametaga ngamahe number 1 2 3 o cukuru ciothe ithanduku ria guthie naryo no ti ithanduku ndirari na bata naryo nigetha ndarekana ona aria maragurite ndiramena ningumacokeria mbeca cia mathanduku macio nigetha tunyitire youth itu tucoke tumabange hamwe ona ya mekwa boda boda ni jikarite na chairmans na atongoria othe tukona uria tungihingura sako uria mangiambiriria nginya petrol station yao uria mangisave na mitaratara yothe ya sako to danako sako ine etagwo St Mary ndi muthure gwiciane nigetha ayuthi aya ituri tumagerie kumainua kumanyitithania ni ndamene ni ngukorwo ndi link yao na maundu maya ma thirikari mega good haya to tanoma ha polytechnic mundu atuma message aretwo Gatia Muthiga kuma konyu kia mabara ndiroria kameri mwashimi wa MC atwire gacuko ikane gacuko ni gacuko polytechnic gwathire atia kihingo gwiciria ringi ndari awe ati no ni thiaga na mbere ni ahingurirwo wega biu na githondekwo wega biu na nginya ablution block thaici twirigite kumihingura na deputy president wega na kirathi kiega kia workshop maundu ni marathie na mbere biu ni kwa nguga turario na mentorship ya youth na ngithie ho ni learn biu haya hena uhoro wa riri nikana nitwarikio cia youth atangioka kiria kingi nigoda hutie uhoro wa farafara cia gwaku na muno farafara kuria kuretwo kia mafara good ithwe twina our MP etagwo Eric Wamobi nitwaugire muno tuti kurora farafara ni yao kana MP kana MCA ko tukiuga tuli cithondekaga cie ciothe ndona mbeca ngathie ngathondeka tare ugwito kama farafara irari thoku muno okono wathie hare pefa ya dimaine farafara ni thoku athie kwaine he farafara twetagwo Motito ni thoku na nituthimite wathie mwena uyu ngi wakora fara munengere farafara hau etagwo Gatwe ni thimitwo ona ngwicira ni kwambiriria mweri toyo wa March farafara etagwo ya Mount Kamo guthie gwa Kaiguri ni thime farafara etagwo ya Nduro ni thime na ni gwakwo Kaharo Nduro ni thime na ni gwakwo farafara etagwo Hata ni thime na ni gwakwo farafara etagwo Karebu ni thime at least ni thimete ono kweyo mutarata-ini bado na farafara etagwo Kiamafara Kiamafara at least riria deputy president Gathiwa Gachagua ari MP farafara yo ni ambiriirio no ni undu wa maundu itekwenda guteteithia ha muno ni arugamire no riu at least twina mwihoko ni ithuĩ twina kahio na kiria ndingihoya ni andu meterere biu ina rukungu ni njui ni ohitukagira o muthenya tani ngikinya mbunge Kamau ngoragwo hiana rukungu ni undu wa bara iyo no ni ndiramenya ngumera meterere to maundu ma thirikari mekagwo na budget tondu gwikaraga gicagi njikaraga mucie na ndamerire ona andu aingi ni moi tondu ngoretwo hao nao miaka mingi muno ndamerire ndikuma mucie na geti yakwa ndiri yahingwo nikionaga andu aingi muno magioka mucie handu wa vici to ni moi ni ndamerire ngutura njikaraga mucie na nigetha ngamenya na ni moi gutie kaundu gekagwo mucie itha ni maundu ma mathiko graduation kamiria ka gukorwo ari tondu hau niho mundu amenyagira mathina ma andu ake ndaigua ugatirire kameri ati ni nywe mwena kahio ndarigo uramanisha riu mungiko ni muthinjite na kanya mugethire u ni nywe mwena kahio muti ukimenya uria mugika nigetha ciana cianyu ciothe ciekiola na thengio muno ni deputy president witu nyiri ni tukenete Kamau tondu ngirora nginya machairmans wa Kenya Pharmacy Poisons Board ni witu gwa KCC ni witu NSSF ni witu Tana ni mundu wa Nyeri tukenete muno director wa KPA he kaire tuka miaka 26 etagwo Njoki wa Mathira ni gagwa kwa handu hetagwo Ihiga nitukenete muno ni Rigathi Gachagua na ni ngakena ni governor Mutahi wa Kahiga tondu na ndiramenya list igukaya chief officers gukorwo ndina
ndĩna andũ aigana ũna ho inyuĩ no mũkene andũ a Nyĩrĩ tondũ nĩ mawĩra nĩ he andũ ndĩrathoma he ngurubu ngoragwo ndĩronaga ũcio mawĩra manene what about the rest of the country? Ndauga ũguo tondũ Nyĩrĩ nĩ marahianĩte ta mangĩamba gwĩcokia tondũ matinaheo cabinet secretary minister nĩ ũndũ kaunti ici ingĩ ya Mũrang'a na Naikuru nĩcio iroire no ithuĩ bado nĩ tũroneirwo chance na tũtingĩnegena mũno nĩ gũkorwo deputy president akiumĩte gwitũ marecokagia koguo makona yangĩ tao mahetwo mũno atĩrĩrĩ na ndirĩ na ũru no kĩũria ndĩroria tondũ mawĩra manene maheanwo Nyĩrĩ Kamĩrĩ director chairman MD mawĩra manene mawĩra harĩa ho gũkũ bũrũri ũyũ ũngĩ gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa atĩa wa Kenya thirikari ngwĩcia Kamau nĩ nene ndauga Nyĩrĩ mũno tondũ ndĩ wa Nyĩrĩ nĩ tondũ ndĩ wa Nyĩrĩ yanagĩria kayo na nĩ ũkuona ndĩrarora Nyĩrĩ no aya angĩ makĩrĩ nao nĩkĩo ndĩrauga kũmwe kũrĩ na maminista na kĩ na itĩ nene mbunge ndetĩkĩra yanagĩria kayo na kongithagio karĩa karania nĩguo nderio nĩ mũheshimiwa wa Maua. Haya, mundu ajira atĩrĩrĩ haki Kamau ambia Muhesh tunatoka Mahigaini mpaka Sagana kutafuta maji. Hatuna maji kabisa, hizo milima zote tunapandisha maji kila siku. Haya konyo nĩ kũirĩma? Nĩ kũirĩma mũno na nĩkĩo thiĩte kwĩ gavana nginya ngamera konyo yagĩrĩire gũtaranĩrio na Kieni na nĩ thengio mũtahi wa Kaigatũ nĩ arekĩrire konyo gĩkundi-inĩ gĩtagwo gĩa climate smart climate ithuĩ tũkĩũĩ KSAP na rĩu konyo nĩ benefitaga nĩkĩo ndamera maũndũ marĩa ngwĩkĩrĩra mũno nĩ maĩ nĩkĩo igua ndagweta matũra mothe tũtirĩ na maĩ Kamau tondũ ithuĩ maĩ maitũ maumaga na harĩa Hombe Dam harĩa Magutu koguo ithuĩ na nĩkĩo wonire andũ amwe nginya kũu makĩhinga maĩ nĩ ũndũ ũrĩa kũhiana koguo ithuĩ tũtikoragwo na maĩ haya atĩrĩrĩ konyo rĩ nĩ center kũ nene konyo nĩ kĩa mabarani ya konyo kĩa mabarani konyumĩte nĩyo konyo division headquarters konyo tajĩrĩra konyo ndĩrĩrĩ tajĩrĩra konyo ndĩ harĩa Maathai reke ngwĩre ndona ũtukana bara ĩno ĩrakwo ya Sagana no akinya ũkĩingĩra Karatina ngĩingĩra Karatina he barabara ha Karatina stadium rĩu nĩ twatiga gũthiĩ kwa Lincoln itũ twatiga gũthiĩ mwena ũyũ wa Ndima Kanini na Lincoln Njogu Magaithĩke twathiĩ mwena opposite mwena left wĩ Karatina ũkĩingĩra Karatina town he stadium na kabara andũ matinagĩria gakumĩra Karĩma harĩa reri good harĩa reri rĩu hau ningĩ ũkĩhandwo hetagwo Karĩndũndũ ũikũrũka na bara ningĩ njĩra ya Mũkũrwa-inĩ ũgĩthiĩ na Mũkũrwa-inĩ ũikũrũkĩte on your left nĩ kuo konyo kũndũ gwĩtagwo Gatikirũĩ nĩgetha ũringe Mũkũrwa-inĩ mwena ũyũ rĩu konyo koguo ithuĩ tũriganĩtie na Mũkũrwa-inĩ tũgacoka tũrikarigania na Kĩrĩnyaga tũgacoka tũkariganio hau Karatina ndona ihando ha twa Kangoco rĩ Kangoco wa Bata ona no ũthiĩre ũingĩre handũ hetagwo Mwanda na thengio nĩ thirikari nene Keniha engineers marĩkuo magĩthima barabara ya Mwanda gũkinya Kĩrĩmara ĩrĩ konyo koguo hau nĩ tũkũgĩa rami na ĩngĩ ĩtagwo ya kwa Javani nĩmegũthima next week. Ng'ania wa ng'ania akanjĩra atĩrĩrĩ inyuĩ MC a Nyĩrĩ nĩ ta mwĩkirio mũhuko nĩ gavana acha MC aitũ a Nyĩrĩ rĩ no njuge reke njĩtĩkĩre gũikio mũhuko nĩ rĩrĩ nĩ gavana anjĩkĩre tũmaũndũ tũrĩa ndĩrenda na gavana ũyũ ingĩthua ndongoria Kamau itikinyagĩra nyeki tutiheagwo mbeca aspasi ati ukuheo mbeca wero million 15 wiragwo Kamĩrĩ ndehera maundu ma andu akonyo uria marenda oko ni borehole ya mugaga oko ni borehole haria Kahara oko ni borehole Gatina ndehera oko ni barabara ndehera approximately mwike BQ na andu akwa oko ni mwena wa infrastructure na transport ya ku guide ikinye 15 million kana 30 odwarire riu angikorwo gavana mutahi wa Kahigani ni ekuhonia andu akwa na maundu maria marenda na ni eguthikiriria anjire kafarafara list to farafara tuliorenda list matawa mariorenda meko list mai mariorenda meko nie ndire na bata wa kumuhura tondu twina example njega Nyeri anatuika example njuru
no aririkana hindi MCA marũaga na gavana uria wari kuo na Nyeri anatuika example jana nikio rona unyitaniri uyu ndironire ngathĩti-inĩ mwathoma ha Nyeri nginya tutire na pending bills so tuikaraga thi tugacira no gavana ndaheaga mundu ndurure ya muhuko. Okay, ndina mundu ranjira ngũria atiriri hii barabara itaicharini kama ukuma Mung'etho he kundu twa Mung'etho kwi kundu gwitagwo Mung'etho. In fact Mung'etho ni ya gwitu na ngumwira ni ndiramenya ni yambiriirie ni budget iyo ingi ya mwaka ucio ungi besha itakinyanĩire no ngwĩciria mwaka ũyũ nĩ gũthondekwo turamahoya matuhe time. Haya kama ũgĩthia Kameri MCA wa Konyo mũno nĩ wageithĩka ndageithĩka areka atĩa gũthondeka tũcĩra tũrĩa tũtagerekaga kwaura na nĩ tũceke mũno no kwaugĩte ũhoro wa bara no twende kũmenya kana bara icio nĩ kwararamio na cigwakwo na kĩ. Good, thank you. Nĩho nguga mũtahi wa Kahiga nĩ atũheaga opportunity tuthie tuge barabara iria tugwaka gwiciria nguthie na surveyors he barabara ngari tangĩhĩtũkana na tuikare na andũ thĩ ona nĩ thiĩte tayari tondu ndekire public participation oko andũ nĩ mauga haha hetagwo hawathua ukinya hagathoni wa Waikwa tuthondekere barabara ngoka na grade ona ndirarĩ nayo matiga nĩ ũndũ ĩrathũkire na andũ adima-inĩ mangĩrĩrĩrie kĩharo kĩu no gĩkwa haraganio nĩgetha yuthi itũ yonere handũ ha gũthakĩra oko andũ Aikwa-inĩ manjĩra barabara ĩno Kamiri gũthiĩ mũtitũ nĩ thũku ngoka na surveyor tugaikara thĩ na ngamĩkĩra list-inĩ nĩ barabara nyingĩ Kamau cirĩ mũtaratara-inĩ na nĩ tũgũthondeka ndĩrahoya andũ matũkirĩrĩrie. Surveyor nĩ wake surveyor nĩ warĩrĩ tũkaga na mapu agatwĩra barabara ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ya mita cigana na agakĩra mundu uyu ni uguthiathia hanini kuringana na ni technocrat mwena ucio ne gutu guide wega surveyor wa thirikari wa county ni kuri ni bure ko guti mundu ucoka gwitia kiria andu aria mari na mawathe aundu mona andu akuru urameciria atia aria maikaraga ward ya Konyo. Thengio muno andu amawathe ndire ndamatiganiria ona hanini na ni tuthiaga nginya micemanio nao na ona ta Tuesday no eroka ni tuigite slot ya mundu mwehe na committee tureta ya climate change tugacemania na andu guthura haria kia mabara ni tugite mumemba umwe wa hau climate change committee no muhaka akorwo ari mundu wina academic wina wathe no code able differently reke njuge uguo no ni maike mitaratara-inĩ yothe ya thirikari basarĩ mambaga ndirenda basarĩ kiheanwo makamba kuigwo kandu ndu matihota ihenya ria andu aya angi na njerete andu akonyo basarĩ yakwa ĩrĩheanagĩrwo ũtheri-inĩ ũrĩa MP witũ arekaga arĩ MCA wa Konyo magaikara haria ni makandehera list DMCA jikarĩte o haraihu magacagũrana makane list turarihoro ta cigana basarĩ artist governor witũ Mutahi wa Kahiga nĩ aratwĩtĩkĩria twĩkĩre budget-inĩ kuma million 160 nginya million 200 160 million to 200 ward cigana hihi tuli ward 30 Nyeri kwa ward 30 no ni ukuruta ta 3% ya administration cost koguo ri tutikaga milioni cigana na ward ta 5 koguo Nyeri ni ta nuthu ya Kiambu na ward 60 no Nyeri ni ri kundu expansive ta Kieni ni kundu expansive muno ni kunene muno tondu Kieni iyo ike ni nuthi ya Nyeri na ngiuga guo ngaririkana MCA witũ ni atigĩtwo ni nyina wĩtagwo Honorable Matu wa Narimoro kia Mathaga ni pole koguo Nyeri no muhote obodi no ihote kuona mbeca ciayo sino ihote kuonaga mbeca ciayo ni ihote kuonaga mbeca ciayo na at least governor witũ ni akoragwo at least agĩtũikaria thĩ na tũgacira. Good. Na we mundu wa thayu ni uroneka ni andu maranjira ni manjiraga uguo na ni ndamayerire ngimera mauga ndi habo ngimera oro uguo ndi habo ndigucenjia ndi mauga ringi ni tucenjagia twagia ite na twagia na ni monete ndigucenjia ngithoko ku bunge ukara maundu maku ma na mbere ugukorwo uri habo ngukorwo ndi habo na thengio ni undu wa andu a Nyeri ta riu Nyeri county ne onanagio ugima tondu ni county ria yacagũrirwo andu aingĩ 17 of them na ĩrĩ makĩambata Kagucia ũrĩa warĩ speaker akĩambata gũtuĩka MP na Wamũmbi agĩtuĩka MP onake koguo nĩ matũgaidaga acio old members magatwĩra Kameri wathiĩra haha nĩ haro thiĩra ũguo
nĩ andũ ega mũno ate okay tondũ mamenya no mwaka ũkĩgucĩrie andũ aku na kũrĩa nĩ ũkoragwo na mũtitĩro mũnene mũno ũkĩgeria kũgucĩria mũno ũkĩgeria kũgucĩria andũ aku no tũkerwo twakinyia haha nĩ tũkũrũa na rĩmwe nĩ ndĩ ũkambunge ya kaũntĩ rĩmwe oguo nĩ rore ũrĩa mũciraga kũu mũno mũndũ aiguaga handũ hake hahutio okorwo wĩna andũ aku anduka na nĩ ũkwenda kũmagitĩra no mwaka ũmagitĩre waigua mũndũ ũngĩ auga nĩ tũkuongerera ndĩrĩtisa kana kĩ wamenya waigua hahũetwo karĩ ndũndũ ũkarehe thĩna mũno rĩu nĩkĩ mũrarĩrĩria mũno nĩ mũcokete by the way nĩ tũcokete mbunge biũ nĩ tũcokete mbunge ta ira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo twĩna kĩndũ gĩretwo spatial plan na tũreka kĩndũ gĩtagwo valuation role ya kũgaidia atĩ no kaunti nĩ gũkorwo ĩna ĩkĩmenya value ya mĩgũnda tofauti kũringana na harĩa mũgũnda ũrĩ imenye kaunti yamenya value ya mũgũnda wakwa ĩkĩ atĩa twĩkaga ũguo ndwĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩkwo na mĩgũnda no rĩngĩ mĩgũnda ya andũ binafsi aca ti mĩgũnda ũguo binafsi ndũngĩkwo kaũndũ gatekĩte no nĩ tũrenda atĩ nĩ tũramenya value ya handũ hana nĩ tũgayanagia rĩngĩ kũmwe nĩ urban kũmwe nĩ semi urban kũrĩa kũngĩ nĩ rural nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa tũigaga nĩ ũndũ okorwo nĩ nduka supermarket yangĩakwo kĩa mabara ti ũndũ ũmwe ngĩakwo na town rĩu nĩ gũthiaga nginya na value ya mĩgũnda na na handũ hau nĩ ũndũ tũrarĩrĩria ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ mũhiũ mũno rĩu ũndũ ũngĩ mũhiũ nĩ ũhoro wa gũthondeka budget na ningĩ budget nĩyo process ĩyo ĩrathiĩ na mbere tondũ no mwaka ĩthomwo nĩ CC wa finance gwikinya April 30 kũringana na sheria nĩgetha andũ discuss ĩkambĩrĩria gũtũmĩka July 1 nĩguo sheria ciugĩte thikũ ici twĩ devolution ũndũ ũngĩ wa kerĩ rĩu tũgũthiĩ gũikarĩra nĩ chief officers governor itũ nĩ ekũrehe marĩtwa ma chief officers tũmavet na tũkĩmake recommendations o sectoral committee iveti mũndũ wayo na ningĩ nĩ atũheire marĩtwa at least ma andũ atatũ ma CC matigarĩte nĩmo tũgũikarĩra thĩ tareke nĩgetha tũhũmũke kameri na tũcoka he budget we priority ciaku nĩkĩ cia konyo rĩu konyo thĩna nĩ maĩ kamau maĩ waigua andũ acio marauga ndĩracemania na twana nginya handũ ha gũthiĩ kanitha mwana ũcio arathiĩ gũtaha maĩ nginya ngaigua thĩna mũno nĩkĩo nyandĩkĩte proposal nyingĩ mũno ngĩenda gũteithĩka na nĩ ngwĩra andũ akonyo ndikũmareti down kwanja mwena wĩgiĩ maĩ na barabara na bara kwana korwo project ya maĩ kũu hihi kwana korwo at least governor nĩ ageretie mũno to hetagwo Ndima-inĩ hena maĩ handũ hetagwo Ndima-inĩ hena maĩ mbwahũrũ njega mũno na hangĩ hetagwo handũ gatina naho hena itangi no korwo ndĩrera andũ agatina nĩ ngũka tũcire nĩgetha itangi rĩu to distribution bado ndĩkĩtwo tuone kana nĩ mũberethi tũgũgĩtwara hau bara andũ agatina mahote kũnyua maĩ mũno no korwo Kamau bado gwitũ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũigue kũndũ gwĩtagwo Kariko-inĩ bado gũtirĩ maĩ kumwe gũtigairio mĩberethi peke yake kũndũ gwĩtagwo Njoga kũnguga kũndũ gwĩtagwo Kĩangi maĩ nĩ makinyĩte matũra macio mangĩ no haha hagatigario mĩberethi nĩ tũkũgũra nginya mĩberethi tũnyitane na mawasco nĩ mahete nginya quotation good nĩkĩ kĩrĩmagwo kwanyu mũno gwitũ Kamau nĩ kahũa ũngĩkaigua ũhoro ũkĩarĩrĩrio gataraga konyũho tondũ twĩna society ithatũ strong ĩmwe ĩtagwo Faricho nayo ĩna factory cigano na tarĩ Faricho mena kilo 4.4 million na nĩ gũtirĩ ndigwĩciria he society ĩngĩ ĩrakinyia hau ũguo nayo mugaa nĩyo yake ĩrĩ na hau ũguo milioni 2 ũguo na kĩndũ na ĩngĩ ĩtagwo Gakũyũ koguo ũngĩkaigua handũ kahũa kagwetwo menye konyo nĩ ithuĩ arĩmi a kahũa na kamwe nĩ ngwenda tũteithĩrĩrio nĩ thirikari haha subsidy ĩngĩ yarĩho mũrĩmi akarĩha 60 na thirikari 40 harĩ indo cia kũhũthĩra mũgũnda ta bataraitha na ndawa ĩthiĩ na mbere ningĩ twehutĩrio brokers mũgũri arĩ na kũrĩa tũhote kũnyitithanio mũgũri okorwo nĩ akuga nĩ parchments nĩ makonia maya matarĩ meke ũndũ makaho akoya to rĩu twĩragwo no mwaka twendie kĩndũ gĩtagwo clean weight ningĩ wa gatatũ sheria ciothe
na coffee bills ciothe irorwo haria murimi ahinyagirira tari undu kama ndungi kahua value addition utari na billion imwe igirite ati ni insurance ni matho mahinyagiriria gwitu murimi arimaga atekumenya kahua gakauma atia mundu uyu noe marketer na noe mira mundu no gacama kahua auge ino ni A kana ni B kogwa arimi mahenagio ginya haria ha grades cia kahua to gagithia na grades twatirikite muno kama ihinda inene muno neguo MCA Mheshimiwa Kameri wa St Mary's kuma Konyo Ward ndikana wa boy ni arugite kahua aboy ne kaire tugagwito agekurehere akaumite kiganjo mathari oditongoragio ni muthoni wa Kiruga akamuthengio MCA ni turaruta wira muno twendona andu marerora haria maretwa akoiwa Mudavadi Taiti wa hinya wa Dedan Kimathi andu tacio odumwe notete haha na Kiruga thuku ni akugeithia ndagithika mwe wakoria cinga odumwe notete haha ri na tikwenderera kana tikire ingirehe governor ingirehe MCA na ingirehe MP na togethie kwe deputy president kana president viewership ikoragwo iguru muno okay ni undu riri yacio ngucia nio mara control tari MCA na governor nio maroraga uhoro maundu mothe ma county to ni kana karia twaciarire 2010 ni kana gakinyitie miaka riu 13 ni kana riu karamenya wega na ugigetagwo devolution na guo mwena uria ungi niguo ra control maundu maingi ma national government na ni president na controlagwo ni thirikari o uria tuthondeka budget gwa county onake MP no gwa thondeka budget gwa thirikari nene asante nitureherwo ikombe gya kahua wa boy ni tugucokereria tuthina mbere na dereti twina MCA wa Konyo Ward etagwo Kameri wa St Mary's